Mbura nene ĩrĩa ĩthiĩte na mbere gũthandana guothe bũrũri-inĩ nĩ yambĩrĩirie gũcũngĩrĩria hathara icigo-inĩ imwe thutha wa gũcũngĩrĩria mĩtĩ ĩrĩ kũgwa taũni-inĩ ya Thika kumana na rũhuho rũnene rũrĩa rũrarĩ kuo hĩndĩ ya mbura ĩno. Taũni-inĩ ya Thika onjoria ya mĩarĩro na ene ngari itiganĩte maratara hathara nene thutha wa mũtĩ kũmunyũka na kũgwĩra ngari ici na kũithũkangia. Guo kuona biacara nyingĩ itanahonoka mũtino ũyũ kuona iratigirwo ithũkangĩtio. Ndaigua nderwo nĩ andũ atĩ mũtĩ nĩ ũrambia gũkahũka. Ndamba kũhũthĩrĩria no thutha wa sekondi ta 5 ũguo mũrũgĩre ũrĩa ndarũga kuma harĩa nyuma no nĩ ndahota gwĩthara na andũ arĩa othe moima area ĩno nĩ mahota gwĩthara gũtirĩ ona ũmwe waumia tiga no hathara kidogo ũguo ũrona hena indo cia gũthagũthwo ũguo na ngari. David Macharia nĩ ũmwe wa onjoria taũni-inĩ ĩno ya Thika na arahonokire gĩkuũ ciarĩra thutha wa ngari ĩmwe ĩrĩa ĩratengerete nĩguo gwĩthema kũgwĩrwo na mũtĩ ũyũ kũhĩtia kũmũgũtha, no ĩndĩ biacara yake ndĩnahonoka. Hĩndĩ ĩyo mũtĩ ũgambire toraruruma tokũgwa-rĩ, niĩ nĩ kũra njũrire nĩgetha ndĩteithie. Thimũ ciakwa ciagwa thĩ, ngari ĩkũhĩtũkaga nĩ egũkĩte haha roundabout ya Ninga, ndagwa ndaikara thĩ. Ndereba ũcio atani ngari ĩyo overcross niĩ ona ndamba kũmũgeithia tondũ ndikuga ndĩ muoyo. Ũmwe wa mĩtĩ ĩno ũragũire hakuhĩ na rĩingĩrĩro rĩa ceceni ya borithi ya Thika na ũcio ũngĩ ũragwo hakuhĩ na ngaraji ya Nanasi. Gũkũ aikari a taũni ĩno makĩũria thirikari ya kaunti ya Kiambu gũcehe ĩmwe ya mĩtĩ ĩno nĩguo gwĩthema hathara ta ĩno. County government nĩ yagĩrĩirwo mũno ĩrore mĩtĩ ĩronekana ĩ mĩkũrũ mũno na akorwo nĩ gũtemwo kana gũcehwo marore ũrĩa ĩngĩikara nĩ ũndũ wa kũrigĩrĩria mũtino ta ũyũ in future. Mĩtĩ ĩno ĩgũkũ Thika ona harĩ ũngĩ wagwa harĩa borithi, harĩ ũngĩ ha KCB Bank naguo nĩ ũbuthĩte. Gavana witũ ũrĩa tũrathurire korwo no oke atũtinĩrie mĩtĩ ĩyo no tũigue tũkenete mũno andũ a Thika tondũ rĩu ũcio nĩ mũtino ũgũkĩte mũnene mũno. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩtagwo Mwaũra, Wagunya.